we mwega mwiroreri kigo kia Ngai ni kiama na kiri muoyo ni hinda ringi ria kuguria maandiko na MC Ndegwa wa Ng'ondu. Haleluya, nitugeithanie mwana oyo. Haleluya, nitugeithanirie ira mwana oyo. Haleluya, ni tondu Ngai witu ni atuhe mahinda ma kuigua kigo kia Ngai, ni atuhe mahinda ma kumuthathaiya na kumwambararia, ni tondu Ngai witu ni mwega. Njitagwo MC Ndegwa wa Ng'ondu, na Ngai ni akenetie ngoro yakwa na akahe kirigiriro, ni uko kirigiriro kiria kiheanagwo ni Ngai. Haleluya, kurira Jesu ruhi. Kirigiriro kiria kiheanagwo ni Ngai gukihana kirigiriro kiria kiheanagwo ni mundu. Andu no magupromise maundu maingi muno macoke mericukwo, macoke magaruruko. No kigo kia Ngai ni kiama, kigo kia Ngai gituraga tene na tene. Ngai ndathingithikaga ni undu wa mahinda, na Ngai ndathingithikaga na ndacenjagia no ria andu marenda, ni tondu we ni Ngai na ndatawaragwo ni mundu. His purpose has to be fulfilled in our life. No muthe niguo ndirenda twarie uhoro wa mubango wa Ngai gukinyanira miturire-ini yitu, andu makiendaga kana matakwenda. Haleluya. Ndira tuthome thiini wa gicigo gia 11 kia atiriri bururi, twambiririe hau imwe na tuthiathie na mbere nginya haria gukinyia. Na riri Jefitha Mugiliadi ari njamba iri hinya, na nyina ari mumaraya. Nake Jefitha ucio aciaritwo ni Gileadi. Ningi mutumia wa Gileadi ni amuciarire ihii, na hindi iria ihii icio cia mutumia wake ciakurire ikiingata Jefitha ikimwira atiri, we ndukugwata igai thiini wa nyumba ya ithe witu ni undu wi wa muka ungi utari maitu. Nake Jefitha agikiurira ariu a ithe agithii gutura bururi wa Tobu, na kuo kou Jefitha akiunganirwo ni andu matari kiene miuko magatwaranaga nake. Na gugikinya atiri ati matuko mathia ri ciana cia Amoni igiiteka kurwa mbara na Isiraeli, na gugituika ati riria ciana cia Amoni ciaitekire kurwa na Isiraeli ri, athuri a Gileadi magithie kugira Jefitha oime kou bururi wa Tobu. Nao magikira Jefitha atiri, uka utuike munene witu nigetha tukahurane na ciana cia Amoni. Nake Jefitha agikiuria athuri acio atiri, githe mutiathurire mukinyingata nyume nyumba ya baba, na riu ri niki giagituma muke kuri nie hindi iria mwanyaririka? Nao athuri acio a Gileadi magikira Jefitha atiri, undu ucio niguo utumite tugucokerere nigetha utwarane na ithuĩ tukahurane na ciana cia Amoni, na niwe ugutuika munene witu wa gwathaga andu othe aria maturaga Gileadi, na Ngai na Jehova Ngai niwe ugutuika muira witu. Bwana asifiwe. Ati Jehova Ngai niwe ugutuika muira witu. Bwana asifiwe. Ni maundu maingi mahanikaga muturire-ini wa mundu, ni tondu ringi wa kwenda kwa mundu, na mundu akagerera maundu maritu muno, ni tondu andu ni mamubangire njama, ni tondu andu marenda kumuhukia. Haleluya. Jefitha ari muriu wa Gileadi, na Gileadi ni ari na iheingi. No maandiko ma Ngai mauga atiriri, Jefitha ari njamba nene ya ita, no ari wa mutumia mumaraya. Andu aingi makwasocietaga na failure, andu aingi makwasocietaga na maundu maria hingo ciothe we wanahitukira ukifail, no makamba kuona kawega kau gaku, no makongerera maundu mangi maria wanafail. No Ngai witu riria atua guturora, aturoraga na maundu maria mega twikite, na agatuohera mehia maitu tungituika akwirira, na agatuehutiria wonje witu ni tondu hana mundu. Horera Jesu ruhi. Haleluya. Na hindi iria Jefitha akura kurire ri, na Gileadi ni ari na iheingi ciari cia mutumia ungi
uria ahikitie no Jefitha ri ari wa mutumia mumaraya no undu wa mani atiriri mari aithio mwana ihe icingi na Jefitha hindi iria gwakinyire handu ri ciana cia ithe ihe icingi ni cia muingatire na ikiuga atiriri ndukugwate igai thiini wa nyumba ino ya baba ni tondu wa mutumia ungi na mugite muka ungi utari maitu. The limitation was ati nyina ari mumaraya ati nyina ndari we wa maciarite na makiingata Jefitha whether he was a mighty man of valor kana ni ari no hoti wa kumarwirira kana ni ari no hoti wa kumahotanira mationire ohoro ucio monire o shortcomings cia Jefitha kuri andu ingi muno mothe magikurora matira associate success ciaku matira associate na uria wanahotana kundu mararoro handu haria wathire ukiuma bara hanini haria we uthinite haria we wanarwara no Ngai witu ndahana uguo horera Jesu ruhi hallelujah. Undu wa mani ati twari gicajama Jefitha akiingatwo kwari gicajama na guti mundu wendaga kumenya na kuria guthie kwari atiriri ona nginya ithe mwenyewe ndahotire kumugitira kuri hindi tukagirirwo ni andu na tukaga mundu ungitugitira tukaga mundu ungitu protect kuma kuri aria maratu harass no Ngai we mwenyewe mubango wake no nginya ukinyane thiini wa miturire itu andu makienda kana matakwenda ni tondu wakinyane thiini wa muturire wa Jefitha ni ndona andikia mohoro ainoro ni ndona andikia mohoro acoro atume matura tungi Citizen na NTV magiuka kuga atiriri ati ni tukuoya mbica cia mundu uyu munene wa ita munene wa mbutu cia ita akiingatwo na kwari gicajama andu makauga atiriri mundu ucio ni ingatwo othe no kumwirora gutiri mundu urenda kumenya kuria arathi gutiri mundu urenda kumenya kana athie gukua gutiri mundu urenda kumenya kana aririaga ku. People are cruel. Niku hindi andu matakwendagira maundu mega matirenda kumenya kana mathie kuinekana matirenda kumenya kana ni kuhukoka provided they fulfill the desires of their heart, the evil desires of their heart magakuingata matirenda kumenya kuria wathi na niguo kwahanekire muturire-ini wa Jefitha. Ni ndiona Jefitha agithia kiuragia ciuria nyingi ndana marwirira ndana mekira wega no makiriganirwo ni maundu macio mothe no akiuga I will soldier on. Mandiko makai mauga atiriri agithie agikara bururi wa Tobu ku oganirwo ni andu matari kiene aria maingatitwo bururi wao mundu ingatitwo na Ivasha mundu ingatitwo mai mahio mundu ingatitwo na kuria Nyeri mundu ngakaingatwo Githumo magioka makinyitana akiunganirwo ni andu matari kiene miuku toni guka mokite bururi ucio wa Tobu mogana ndirona Jefitha na meciria makwa ni atiri Jefitha ndathire gukoma Jefitha ndathire guikara thi no Jefitha ni athire na mbere na gutwarithia kiheo giake gia kurwa bara na mbere na ngona ta thondekire an army from these people who are rejects from their place kuma kuri andu aya maingatitwo kwao ri agithondeka mbutu nene ya ita hallelujah na mbutu ino ni yatumire akagia na ngumo nginya gugikinya handu andu makiigwa tiri Jefitha ni athiite na mbere na kurwa bara ngumo yake gitamba horera Jesu ruhi ni tondu ngumo yaku ni gutamba andu makiendaga kana matakwenda ni tondu uhoti wa Ngai ni gukwambararia andu makiendaga na matakwenda pigia Yesu makofi hallelujah. Riu ri na ohe dino ngumo ya Jefitha rathi na mbere na kwambatari Amoni ciana cia Amoni ciarĩ thũ cia Isiraeli magiũkĩrĩra Isiraeli mamahure na matirĩ na mũndũ ũrĩa wamahũranagĩra nĩ maingatire the only help that they had ni mamuingatire kuri hindi andu maingataga kiria kingi mateithia kuri hindi andu maingataga uhoti uria mahetwo ni Ngai haleluya na makanyarara o kindu kiria kingi mateithia na mamuingatari ni mathinikire magietha mundu ungimarwirira bara ha niho Jefitha kuririkanwo na ha niho akugirwo murata wakwa no mari kugira acio makuingatire pigia Yesu makofi haleluya ni mathire makirana atĩ no guthie kumira Jefitha nigetha tuhotane na turaigwa ni afomire nginya jeshi turaigwa mundu uyu ni ararwa bara
twaigua no hoti munene riu andu aya makinyaririka ngoro-ini ciao ni tondu wa riri ni mararigwo no kumu approach na mena thoni nyingi muno because these are the same people mamuingatire o acio makuingatire acio maugire ni wahuka acio maugire ndungitherema haleluya pigia Yesu makofi ati andu acio no makona ritwa ria kurikiambatira haleluya aria maguthinikanirie matenda kumenya uria gakikana ki matenda kumenya wihumbaga ki matenda kumenya uturaga atia aria maugire ni wahuka ni makuona ukiambatira ringi na makubatare makienda kana matakwenda because there is something that God has put in you hallelujah pigia Yesu makofi leo ni Jefidari nilia thuri ya mathi kumugira ri amoriria ati ni muoka na githi mutianyingatire nyumba-ini ya baba imukiona ta mutakabatara ringi no amenye ru Jefidari he has a bargaining ground ena hinya wa kuria ciuria riu ti hindiria mamuingataga ari mundu munyaririku ti hindiria mamuingataga ari mundu utari na hinya thaici ni ethondekeire anami whether it was an army of rejects kana ni andu maregetwo ri thaici ari na bargaining grounds akimore ithitini mokora kuria jikaraga mukwenda atia makimura turenda ugaturwire kuri ciana cia Amori my brother my sister hari kindu kiyitwo thiini waku ni Ngai na kindu kiu nikiraga kuoneka handu hangi kioneke hariwe hari macabi uhetwo ni Ngai makuhingura thiini wa miturire ya andu aria angi no andu matiramona but don't be worried my sister don't be worried my brother hallelujah ni tondu Ngai ni aku reveal kiria kiu aigite thiini waku na kiria kiribatarania no urigirwo hallelujah akimera atiriri wakorwo ni nguthie kumurwirira ri tanjiraia atiriri niki giatuma muke ihinda riri niki giatuma muke o hindi ria mwanyaririka hallelujah niki giatuma muke mahinda marinyi mwanyaririka kai mutaririka ni mwanyingatire kuri mundu umenyaga ndiyaga ki ni muramenya maita maria ndararire ngigacoka gukinya haha ni muramenya bara iria nduite ngigakinya haha na kunde igwa no kunjambia mwanjambagia ati maitu ni mumaraya na kunde igwa no kunjambia mwanjambagia ati ndi mundu utari kiene ni muramenya bara iria nduite guku mugacoka muoka na thuri aya ari mandiko ma Ngai mauga atiriri aroria ithe mutianyingatire na handikandikwo haria iguru atiriri akiingatwo ni iheci ya ithe meaning these people are the same people mokire kumugira na matingiconoka ni tondu wa riri haro ni yaneneha kwao na kiria mateire kiria manyararire kumbe nokyo gikamaguna hallelujah horira Jesu menyerera murata menyerera mwari wa witu menyerera mwari wa witu gugate kindu kiria kingikuguna thutha-ini hallelujah ona mugikunda kigira ati nikumenagwa mundu uriendwo uyu riu ni amenetwo no riu ni gukinyire handu ariendwo ni tondu Jehova Ngai ni arakinyaniria ciiraniro ciake miturire-ini yake ni arakinyaniria mubango wa Jefitha gugatuika muthamaki na mamatiriri we ni woguthie utuike munene witu aingatirwo ni ihe hallelujah akigirwo ni athuri mena gitio ni tondu wake ni tondu Ngai ni arenda kumutithia o acio mamuconorithirie ri o acio mamumurukithirie makimuingata makimunyarira ri acio no Ngai arahuthira hallelujah kumugira nigetha makamutithie na makimwira ugutuika muthamaki witu hallelujah it was not their wish Tiwendi wao makiona Jefitha akiambatira but the plan of God has come to fulfillment. Ni andu ingi muno matangenda mubango wa Ngai ukinyanire muturire-ini hallelujah waku no makiendaga na matakwenda ri mubango wa Ngai ni ugukinyanira at the appointed time of God. Pigia Yesu makofi hallelujah nitugeithanie rĩera-inĩ mwathani arogocwo hallelujah ni tondu Ngai ni mwihokeku horera Jesu ruhi undu uria wamenya atĩrĩrĩ nĩ akoretwo ũkinyĩte mwisho waku nginya ha nĩ ũingatĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ ũnyarirĩkĩte maũndũ-inĩ maingĩ mũno nĩ ũtecekete mũno maitho-inĩ ma andũ ona nĩ ũnyararĩtwo maitho-inĩ ma andũ perception ya andũ ti njega maitho-inĩ maku but don't worry hana ta Jefitha ona aingatĩtwo kwao rĩ he soldiered on
onakorwo tribulation ciarĩ nyingĩ-rĩ, Jefitha rĩ nĩ athire na mbere na kũrũgama na agĩthiĩ na mbere na kĩoneki gĩake gĩa kũrũa mbara. Rũa mbara mũrata wakwa, have the fight of the good fight of faith. Rũa mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio, ndũkarũe na mwĩrĩ na thakame, ndũkegitĩre na mwĩrĩ na thakame. Hoya mũrata wakwa, roria maitho na igũrũ. Mwandĩki wa Thaburia akiuga atĩrĩrĩ, ngũtira maitho makwa ndorete na igũrũ-rĩ. Ũteithio wakwa ũngiuma kũ? Ũteithio wakwa umaga na igũrũ kũrĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na akĩũmba igũrũ. Hallelujah. Ngai ũcio mũnene-rĩ, Ngai ũcio wombire thĩ na akĩũmba igũrũ-rĩ, he has a good plan for us. Nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ mwega na ndaracenjia na mahinda. He is looking for a time to accomplish his plans in you. Hallelujah. Ngai nĩ arenda gũkinyanĩria mũbango wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndũgakue ngoro, no tũrĩ ambarara, tũtirahuka. Hũrĩra Jesũ rũhĩ, ambararia Jesũ nĩ tondũ tũtirahuka. Mwathani arogocwo. Mũrata wakwa ũrĩa ũkinyĩte mũthia-rĩ, Jefitha nĩ agĩrirwo na agĩthiĩ akĩhota ciana cia Amoni na Ngai agĩkorwo nake na agĩtuĩka mũthamaki. Ũmũthĩ mũrata wakwa-rĩ, nĩ ũgũtuĩka mũthamaki wa gwathaga maũndũ marĩa makũhatĩrĩirie ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩre. We thiĩ na mbere na kũrũa mbara, thiĩ na mbere na kũrũgama na uge atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wanjĩtire ena mũbango igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na no nginya mũbango wake ũkinyanĩre. May God bless you as you wait upon the Lord. May God bless you as you look upon the Lord. Nĩ tondũ Ngai ndaragarũrũka na no arĩkinyanĩria matanya ma ngoro citũ nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku. Ngũgũtiga na kiugo kĩu na ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega ũgĩeterera mũbango wa Ngai ũkinyanĩre. Ũkĩaga kũrora matua ma andũ, ũkĩaga kũrora kũnyarirĩka, no ũrorie maitho maku kwĩ Jehova. He is the author and the finisher of our faith. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen, amen, and amen. God bless you. Ate kama Ngai najiraga, ate di makeria